Je
ucio niguo wira witu rucini rwega mwathani ati wi Ngai munene Ngai kihoti Ngai uria uhotithagia na ukahota maundu manene ni twari tiari twari aku na twari abarari iguru ria mothe twadeclare gutire Ngai ona ungi ukiigananio nawe mwathani we beyond uria mundu angiciria ona angiota gutariria ne twatiari twari aku na twari abarari iguru ria mothe Ngai tutingikuhanania na maundu tondu maundu ni macenjagia mwathani tutingikuiganania na mahinda tondu na mahinda ni tuonete ni maragaruruka Ngai ona nduhana murata uria utiganagiria na akariganirwo Ngai ona kiugo giaku ni gitwirite kuri muciari uciaraga mwana akariganirwo niwe Ngai nowe Jehova nduri wariganirwo ni ithuĩ ni twagutia mwathani na twambararia ritwa riaku na tugwa gutire Ngai ona gutire ungi uhana tawe amukira ugoci na gitio rucini rwega mwathani ni thengio ni undu wa mihumo iria utuhete Ngai ni thengio ni gutwamurania na gaburi gaturume gatha ugatuiguirira tha Ngai na ugatutige turi matigari maku na nigetha ihinda ta riri Ngai tukwambarari na tukugocithie ritwa riaku rironeneha na rirotika Jehova ni thengio Ngai ni gutuhe ugima mwega wa mwiri ni thengio ni utugi wa magegania tutugite hamwe na micii itu mwathani ni thengio ni maundu manene Ngai utwikiire ona mangi tutangihota gutariria ugoci na gitio mwathani irotwika cia gucokerera na nikio turenyihia mbere yaku ta kanitha mwathani ona ta individual mbere ya giti giaku giatha rucini rwega tukihoya kurekerwo na kuiguirirwo tha niwe Jehova twahoya roho wa Ngai utwike wa gututhaithanirira iguru ria kumenya turiehia mbere yaku mwathani witu ni twene tukwihitie na gwiciria gwicurania na gutarania mwathani ona ni ukorete maguru maitu magithi gwika uru Ngai ni ukorete nimi citu ikiaria maundu matagiriire mbere yaku mwathani ni ukorete ngoro citu igithugunda maundu ona matagiriire baba ni ukorete meciria maitu magitururika o maundu-ini maria matangikugocithia no twaguthaitha we witha nyingi Ngai wetha ciaku ciarohaga o kiroko Ngai ni twahoya kurekerwo niwe Ngai twarika thakame-ini yaku Jesu na nigetha utwike wa gututheria theria ngoro citu theria meciria maitu Ngai theria mĩĩrĩ itu Ngai na nigetha tutwike igongona ringitikirikana kuri we Jehova twahera mehia ma mbari na ndĩra citu Ngai twahera mehia ma bũrũri mwathani ũtũiguĩrĩre tha twahera mehia ma kanitha na andũ arĩa metanĩtio nawe Jesu twahoya ũtũrekere na ũtũiguĩrĩre tha rũcinĩ rwega na nigetha mwathani tũgĩgũthengere na mwathani tutwike igongona rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka mbere yaku na ciothe ciaku Ngai itwĩke cia gũtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi thengio Ngai nĩ ũtugi wa magegania ũtũtugĩte ta bũrũri mwathani nĩ thengio nĩ tondũ tũtihũtĩte nĩ tũrĩte na tũkarĩa ona arĩa matarĩ Ngai twĩna wĩtĩkio no ũratema njĩra na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo Ngai thengio nĩ ũndũ arĩa marwarĩte tondũ ũhonio ũrĩ moko-inĩ maku Ngai na twĩna wĩtĩkio Jehova nĩ ũkũmahonia twĩna wĩira atĩ nĩ ũhonanagia na nĩkĩo kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ watũmire kiugo gĩaku kĩmwe na nĩgetha gĩtũhonagie twĩna wĩira atĩ Ngai nĩ ũroka kũhonia andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi thengio nĩ ũndũ wa families iria represented Jehova igũrũ rĩa bũrũri ona thĩ yothe yarũma Ngai cerera mĩciĩ ũrehe thayũ Ngai cerera mĩciĩ ũrehe ũiguithanio ũrũmwe waku Ngai ũrũme Jehova kuria kwina ngũĩ na njatũkano mwathani twetia ũrũmwe waku mwathani kuria gũtarĩ kũiguithania twaga kũiguithania kuria gũtarĩ thayũ twarie thayũ kuria kwina mũrimũ twarie ũhonio waku Jesu kuria kwina wagi Ngai twahoya kũgĩe kuo Ngai na nigetha ũtonga na bũthi wothe rumanaga na kũrĩ we ũtongie andũ aku no ũtuĩke wa kũmaririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ririkana bũrũri witũ twawĩtĩria makĩria thayũ ũiguithanio gatagatĩ ga atongoria aitũ mwathani ona ihinda rĩrĩ Ngai gũtaramenyeka ũrĩa gũkahana rũciũ oma nĩ atĩ rũciũ kwĩ moko-inĩ maku mwathani ithe towe kiugo-inĩ gĩaku gũtwĩrĩte tũtikamakio nĩ rũciũ mwathani mathĩna ma ũmũthĩ matũigane naguo rũciũ Ngai-inĩ waku twehotha kũrĩ we Ngai na nĩgetha rũciũ rwitũ ũtheri waku ũtuĩke wa gũtwarĩra tũtigaturure ta bũrũri mwathani tutikage mwerekera Ngai tondu we niwe njĩra itũ tuonererie Ngai na nigetha tũkinyane ta bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ririkana kanitha waku handũ warũma mwathani ohe hinya Ngai wa kũũmĩrĩria mahinda maya maritũ ohe hinya Ngai ona wa gũcokanĩrĩra na nĩgetha ũtuĩke wa kwĩonania igũrũ rĩa kanitha waku ririkana arĩa maumagarĩte nĩ ũndũ wa ngumo yaku njega mwathani ihinda rĩrĩ mwathani wĩra wa mission mwathani ũtuĩkĩte wa kũrũgama Ngai
twena wetekio missionaries aria mahingĩrĩirio kũndũ ngurunga-inĩ Mwathani, ona arĩa mehithĩte Jehova nĩgetha mathaithanĩre bũrũri na families. Ngai wakwa tuĩka wa kũmaiguĩrĩra tha, na tuĩke wa kũmaigua Ngai, tondũ gũtirĩ Mwathani hitho ũtoĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio Ngai nĩ services iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kũndũ guothe Jehova wĩinamĩrĩirwo na andũ aku maratha ũthiũ waku Ngai, weonanie kũrĩ andũ aku Jehova. Igua mathaithana maitũ Ngai, igua mahoya maitũ Jehova, na ũtuĩke wa gũtũhingĩria Mwathani, na mabataro maitũ Jehova mahingio o kũringana na wendi waku Jehova. Nĩ thengio nĩ service ya mũthenya wa ũmũthĩ twamĩiga moko-inĩ maku Mwathani. Maũndũ mothe tũngĩka reke marehe ũgooci na kũrĩ we, twetio hako wa matu-inĩ na nĩgetha igongona rĩothe tũngĩambararia rĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mwaria ũrĩa Jehova ũtũmĩte na ndũmĩrĩri yaku Baba. Ĩkĩra ciugo ciaku rũrĩmĩ-inĩ rwake Ngai, ũromũtheria Mwathani atuĩke coro o ũrĩa ũngĩhuhĩra ndũrĩrĩ na mbarĩ nyingĩ Jehova ituĩke cia kũigua o kuma na kũrĩ we Ngai. O ũrĩa ũgũtũririkania Baba nĩ tũrabatara gũciara maciaro mangĩoneka. Twahoya kũhandwo kiugo gĩaku kĩgĩ thĩinĩ witũ, na nĩgetha tũtuĩke andũ arĩa mangĩciara o maciaro marĩa mangĩkũgocithia. Twagũthaitha ũtũtongorie na ũtuonererie, na gatagatĩ ka maũndũ mothe Ngai ũtuĩke wa kwĩonania na kwĩgocithia. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho o thĩinĩ wa Kristo Jesũ, kũhoya ona gũcokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ. Tiho mũtheri citũ cia gũtũigana, no twoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩguo invite praise in worship matukia gũtũtongoria na rwĩmbo rũmwe as we invite mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana. Niende ngwenda ngayo menyage nikenaga mono niwe todo neonjekaga wega na ukanyenda igocione irio ciakwa iria ndĩraga maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kwe, ũgĩthengia hinya waku ndigĩtindaga thakamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage. Nĩma Mwathani tũtingĩhota gũgũcokeria wega waku Jehova mũtũũra muoyo nĩ tondũ wa ũrĩa we ũtwĩkĩte, no nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ, mũthamaki mwega, mũthenya ũyũ ũtũhete Ngai, ũrĩ guo mũthenya wa kiumia kĩa mũico mweri ũyũ wetandatũ, mũthamaki mwega. Na Ngai thaitũ wa matu-inĩ twacũthĩrĩria harĩa ũtũrutĩte Mwathani na maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Ngai thaitũ wa matu-inĩ nĩkĩo tũkwenda gũkwĩra, nĩ tũkwenda ũmenyage, nĩ tũkenaga mũno nĩwe Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ twagwĩta nĩguo ũgĩe hamwe na ithuĩ Mwathani, na tũgĩthiĩ na mbere Ngai thaitũ wa matu-inĩ na kũigua kiugo gĩaku, tũrathime na ũtwĩke wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe.
Nikwenda kumugeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Nikwenda gukenera Ngai ni tondu wa muthenya uyu wa umuthi, kiumia giki kia mwisho mweri wa 6, ni tondu wa wega na wihokeku wa Ngai, ni tondu uria akoretwo hamwe nanie akahonokia na akahe kirigiriro. Riu na gukinyirio ihinda riri ni ndiraraha ni kiama Mwathani aningeire. Nikwenda tuthome kiugo kia Ngai thiini wa buku ya Danieli gicigo kia 1 kwambia muraini wa 8 nginya hau muraini wa 16 na ni nguthoma. No riri Danieli agitua na ngoro yake ati ndegwitikira gwithahia na irio icio cia muthamaki ona kana ndibei yake iyo anyuaga. Tondu ucio agithie hari munene wa andu aria mehokeirwo wira wa nyumba ya muthamaki akimuthaitha ati etikirio gwithema gwithahia kuu. Na riri Ngai agituma Danieli etikirike ni munene ucio na aiguirwo tha niwe. Nake munene ucio wa andu aria mehokeirwo wira wa nyumba ya muthamaki akira Danieli atiri, nindiretigira mwathi wakwa muthamaki ucio utuite ati muheagwo irio icio cianyu ona ndibei iyo. Hihi egukimuona muri ahinju uthio gukira andu aria angi arika rianyu ni undu ki? Titheru mugituika ni uguo ri mwaikara tamuneanite hari muthamaki ngero. Nake Danieli agikiaria na mundu ucio watuitwo mumaikaria mena Hanania na Misharia na Azaria ni munene ucio wa andu acio mehokeirwo wira wa nyumba ya muthamaki akimwira atiri, ndaguthaitha wambe ugerie uhoro witu ithue ndungata ciaku utwitikirie tuheagwo o irio icio cia mugunda ciki turiage na tunyuage mai matheru matuko 10. Na riria matuko macio mathirari ugoka uturoranie na anake aria mariaga irio icio cia muthamaki, ukiroranie mothiu maitu na mao, na thutha ucio ugicoke utwike o ta uria uri na kwagirire. Nake akimetikiria uhoro ucio akimageria matuko macio 10. Na matuko macio 10 mathira, mothiu mao makionwo mari mathaka nao makionwo mari anoru gukira anake acio angi othe mariaga irio cia muthamaki. Tondu ucio muthamaki ucio agetiga kumahe irio icio na ndibei yao iria merirwo manyuage, agicoka kumaheaga o irio o icio cia mugunda. Kinikio kigo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Umuthi kwenda kwaria uhoro wa gutura muturire wina maciaro. Mandiko thiini wa Johana 15 muraini wa 16 kio kia Ngai gitwiraga ati tinyu mwathurire indi ni inyi ndamuthurire na niguo muhote kugia na maciaro. Koguo tukiaria uhoro wa kugia na maciaro kana gutura muturire wina maciaro, ni muturire uria ithuothe twititwo ni Ngai ta makiria turia Kristiano, na niguo tuhote gutura muturire wina maciaro. Twathoma thiini wa gicigo kitu wathoma thiini wa buku ya Danieli, na maya ni mahinda maria tui wega muno na rugano rwa Danieli rwanario na rukari na njira itiganite. No muthi tondu kiugo kia Ngai gitwiraga gikoragwo kiria kieru o rucine ni ndiretikia ati Ngai ni ari na kiugo kia o rumwe witu. Tondu maya ni mahinda maria Danieli tukamenyaga wega ati ni matwikite agutahwo na makaima bururi wao uria maturaga bururi wa Juda na magatwarwo bururi wa Babylon. Na hindi iyo ni hindi ria muthamaki wetagwo Jehoiakim ari muthamaki kana thamakaga thiini wa Juda. Ucio wari mwaka wa 605 mbere ya Kristo. Na Nebukadnezar ari muthamaki wa Babylon uria wahithukiire itura ria Juda, na ahithukira itura ria Juda akinyita andu migwate, na amwe aria manyitirwo migwate kana aria matahirwo kuma Juda na magitwarwo Babylon mari anakia kana mari mundu gwitwo Danieli na arata ake acio angi mundu gwitwo Hanania, Mishaelia na Azaria.
na undu umwe tu ati riria marutirwo bururi wa Juda wari bururi umahoyaga Ngai na metikitie Ngai. Na riu riria matwarirwo Babylon wikorwo ni bururi wahoyagwo mihianano na wari na maundu maingi muno matari ma Ngai. Na riria andu aya matwarirwo nyumba ya muthamaki matwarirwo thiini wa Babylon, muthamaki akiuga etherwo andu anake arungaru, anake athaka, anake mena ugi na anake mena utauku. Na hau niho mundu gwitwo Danieli na arata ake moirwo na magitwarwo nyumba ya muthamaki. Na riku nyumba ya muthamaki agiathana maheagwo irio iria muthamaki aheagwo kana iria cia heanagwo kuma metha-ini ya muthamaki. No Danieli we na arata ake magithaitha mundu uria betitwo kana mundu uria manengeretwo amarugamirire na akimera ni wega amagerie. Na nikio hau twathoma ati Danieli agitua itua wende gwithahia na irio iria ciarĩagwo kwa muthamaki. Na maundu na riria aigede gwithahia na mena arata ake na makiuga magerio na makithaitha mundu ucio amarugamira. Nakio kia Ngai kiratwira ati nake Ngai agituma Danieli etikirike kuri mundu ucio amaroraga, ni tondu Danieli ari na Ngai na Danieli ni atwaranite hamwe na Ngai. Na riria metikikiriki na riria matwikire magerio na makiuga magerio tu thiko 10, kio kia Ngai kiratwira riria mageririo na riria mathire kuroranio na aria angi aria mariaga kuma metha-ini ya muthamaki, aria mariaga irio iria cia saba kwa muthamaki, aria manyuaga ndibei, andu aya makioneka mena riri na makioneka mari athaka na magithii na mbere na muthuri ucio akiuga agithii na mbere na kumahe indo icio meririirie kuriaga. Riria tukwaria uhoro wa guciara kana gutura muturire wina maciaro, tukiruta na mundu ugwitwo Danieli, ni tondu Danieli aratuonia wega ati gatagati-ini ka mathina, gatagati-ini ka challenges, ati mundu no hate kurugama wega. Na nikio riria marutirwo bururi wa Juda na magitwarwo bururi wa Babylon, Danieli ndaigana kuriganirwo ni Ngai wake. Ona angikorwo mari bururi wa ugeni, Danieli ndaigana kuriganirwo ni Ngai. Na maundu mamwe turona na tukeruta thiini wa hatwa thoma ni kuri maundu magerereire na makigera challenges thiini wa muturire. Na challenge imwe tukuona ni ati andu aya marutirwo mucii kwao bururi wao, marutitwo maundu ma Ngai, magitwarwo bururi wahoyaga mihianano, bururi wathiaga na wekaga maundu matari na Ngai. No gatagati-ini ka maundu macio ona mahotete ona matwaritwo bururi utari na Ngai, matigana kuriganirwo ni Ngai wao. Ni tondu kuria Jerusalem nikuo kwari na hekaru, na thiini wa hekaru ni andu ane mathomithĩtie uhoro wa Ngai na makarutwo wega kirira kia Ngai. Na riu na riria maimire na magithii bururi wa ugeni na magithii bururi wa ithamiro, matigana kuriganirwo ni kuria Ngai ni kuria maimite na matigana kuriganirwo ni Ngai wao. Undu wa keri tukuona ati ni maheirwo utauku munene muno, ni maheirwo knowledge nene muno. Na undu wa mbere tukuona ati thiria matwarirwo Babylon, muthamaki athanire kinya marutwo ruthiomi rwa kuu na makirutwo ruthiomi ruria rwekaga biashara kuu na makirutwo ruthiomi rwa watho na magicoka makirutwo ruthiomi rwa Kalidei na niguo mahote guikara kuringana na uria Babylon yaikaraga. Na no wega ona marutitwo thiomi icio matigana kuriganirwo ni Ngai wao, ni tondu ni marugamire wega, ni tondu ni merirĩirie gutura muturire wina maciaro. Na rimwe na ithuĩ ta Kristiano ona muthenya ta umuthi ni tugeragira challenges nyingi, na rimwe tugekorwo tutindĩkĩrĩirio ni maundu maria turagerera, na rimwe maundu maingi makenda kana ona ikenda tuhanane nayo ni tondu wa maundu maria mareka. No ni wega kurugama ta ndungata cia Ngai, ni wega kurugama ta ndungata ici cia Ngai, ni tondu ona magaire maundu macio mothe marugamire wega, ni tondu ni merirĩirie gutura muturire wina maciaro. Undu ucio tukuona ni ati ona riria maimire bururi wao, mathire magitwara bururi mugeni andu na introduce kana makiingirio kana mendaga marie irio kana magicenjerio kinya diet. Na nikio gatagati-ini ka maundu maya mundu ugwitwo Danieli we akirugama akiuga ndegwithahia. Ona gikorwo kwa muthamaki ni kwaria gwindwo njega ikionekana maitho ma mwiri, Danieli we agitua itua ndegwithahia. Na nitukuona riria agire gwitwo riria aturitwo na akiuga ndegwithahia, na riria athire kwi mundu wa marora agitikirika kuri we mwathani arogocwo, agitikirika
na agĩtĩkĩrio arĩage indo iria erire na irio ũhoro wa kũrĩa mboga na ũhoro wa kũnyua maĩ. Na kĩo kĩngĩ gĩtũraga atĩ marĩrĩa marũrani na andũ aya angĩ magĩkorwo marĩ andũ athaka mũno na andũ mena riri na andũ mena hinya mũingĩ mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ wa tũkuona wa kana mekire atĩ andũ aya nĩ macenjirio marĩtwa, na tukirona marĩtwa ma mũndũ ũgwĩtwo Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria mari marĩtwa mari na ũtaũku na ũrutani mũnene mũno, na mari na marĩtwa mahanĩtio na Ngai wao, Ngai ũrĩa wa ma. No rĩrĩa mathire kũrĩa Babylon no nginya mangĩacenjirio marĩtwa na nĩguo maikare kũringana na Babyloni, na makĩheo marĩtwa maringanĩte na Babyloni. Na nĩkĩo tũkuona Danieli agĩcenjio rĩtwa agĩtwo Belteshazzar, Hanania agĩtwo Shadrach, na Mishaeli agĩtwo Meshach, nake Azaria agĩtwo Abednego. Na marĩtwa macio mothe marĩ na ũrutani wa maũndũ marĩa kana marĩ na ũrutani ma Babyloni. Na nĩtũkuona ũndũ ũmwe Nebukadneza ekaga kana ũndũ ũmwe oretereirie nĩendaga gũcenjia identity ya andũ aya, nĩ tondũ marĩtwa mao manyitanĩte na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, koguo magarũraga marĩtwa na nĩguo acenjie identity yao. Arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩegũcenjia kinya mwĩcirĩrie wao. Na nĩtũkuona ũndũ ũcio ona ĩkorwo nĩ macenjirio marĩtwa, ona ĩkorwo nĩ maheirwo marĩtwa mageni maringaine na Babyloni, he ũndũ ũmwe tũreruta na tũkona atĩ matigana gũcenjia character yao. Marũgamirio wega na makĩrũgama na ũrĩa metĩkĩtie na matigana gũcenjia character yao. Na rĩmwe maũndũ rĩmwe nĩtwĩkoragĩra maũndũ na nĩguo tũhote kũiganĩra harĩa tũrĩ tũkenda kũgarũra nĩguo tũ-conform kana twĩhananie na maũndũ macio tũhote kũiganĩra. No nĩngwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ ndungata ĩno ya Ngai ĩtagwo Danieli, we nĩamenyete wega na nĩatuĩte itua rĩa gũtũũra mũtũrĩre wĩna maciaro. Na nĩtũkuona mũthenya wa ũmũthĩ ona gatagatĩ-inĩ ka mathĩna na challenges iria tũragerera mũthenya wa ũmũthĩ ta kanitha, ona ta families, ona ta bũrũri, no wega kũmenya atĩ ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai na nĩguo tũhote gũtũũra mũtũrĩre wĩna maciaro. Ona mahinda maya kũrĩ na challenges ya COVID-19, mahinda maya mawĩra marũgamĩte, mahinda maya tũrĩ na challenge ona ta kanitha, andũ makerwo matigũthiĩ kanitha, nĩ wega kwĩrirĩria gũtũũra mũtũrĩre wĩna maciaro. Maũndũ matatũ marĩa yumĩria wega mũno thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Danieli. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ona tũkĩruta ũhoro wa Danieli atĩ ũhoro wa wĩtĩkio wa Danieli nĩ wahotire kũnyita kana ũkĩhota kũ-influence arata ake. Na nĩkĩo rĩrĩa Danieli we atuire itua ona naye arata make maimanĩte thutha nake na matahĩtwo marĩ hamwe, nĩ ahotire kũma-influence. Na rĩrĩa aigire we ndegwĩthahia, onao makĩnyitana na Danieli na makiuga matigwĩthahia, nĩ tondũ matiendaga kwĩiguithania na maũndũ ma Babyloni, nĩ tondũ maimĩte Jerusalem, na nĩ tondũ nĩ mahetwo ũrutani mwega mũno wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Na koguo na marĩ bũrũri wa ũgeni o makiuga ona angĩkorwo me bũrũri wa ũgeni matikwenda kũnyitana na maũndũ marĩa matarĩ ma Ngai, maũndũ mangĩthahia nginya wĩtĩkio wao. Na nĩkĩo tũkuona Danieli ona agĩtua itua na mũndũ ũgwĩtwo Shadrach na Abednego magĩtua itua. Na nĩkĩo tũkuona ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli akinyia handũ nĩegũikio irima rĩa mĩrũthi, Danieli ndaigana kwĩricũkwo na ndaigana gũcenjia na ndaigana kũgarũra character yake, nĩ tondũ nĩerirĩirie gũtũũra mũtũrĩre wĩna maciaro. Shadrach, Meshach na Abednego ona rĩrĩa mũhianano wa mũthamaki Nebukadneza athondekire mũhianano na akĩmera mainamĩrĩre mũhianano, no makĩrũgama na makĩra mũthamaki atĩ ithuĩ ona angĩkorwo Ngai ũrĩa tũhoyaga ndegũtũhonokia, ithuĩ tũtingĩinamĩrĩra mũhianano, nĩ tondũ character yao matiacenjetie, nĩ tondũ nĩmerirĩirie gũtũũra andũ mena maciaro na merirĩirie gũciarĩra Mwathani maciaro. Ũkristiano rĩmwe nĩratindĩkĩrĩrio nĩ maũndũ na andũ maga compromise kana makeiguithania na maũndũ ma thĩ, makeiguithania na maũndũ marĩa matarĩ ma Ngai nĩguo mahote kũiganĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo Danieli na arata ake nĩ macenjetie marĩtwa-rĩ, matigana gũcenjia character yao, nĩ tondũ nĩ mamenyanĩte na Ngai na nĩ tondũ nĩ marĩ thĩinĩ wa Ngai na nĩ merutĩtwo wega ũhoro wa Ngai. Ona ithuĩ tũrĩ Akristiano mahinda marĩa twagerera maũndũ maritũ, nĩ wega kũmenya atĩ twĩtĩtwo nĩguo tũhote gũciarĩra Mwathani maciaro. Na kĩrĩkanĩro kĩratwĩra wega atĩ nĩ wega gũciara maciaro na maciaro mangĩendeka, nĩ tondũ ithuĩ Mwathani Jesũ akĩaria thĩinĩ wa Johana 15 akiuga niĩ nĩ niĩ mũthabibũ nake awa nĩwe mũthabibũ na inyuĩ mũrĩ honge,
na akiuga ati muti uria othe uria taciaraga maciaro ni gucehwo ucehagwo ucoke wikio riko. Akiuga Ngai uciari muthabibu uria wama, nake akiuga ni ithuĩ honge ni twagĩrĩirwo guciara maciaro na makiria maciaro mangĩendeka. Danieli akĩrirĩria na wĩtĩkio wake ũkĩrũgama wega na akĩhota kũrũgamĩrĩra ũrĩa etĩkĩtie. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ tũkuona tũkĩruta ũhoro wa Danieli nĩ atĩ ũhoro wa wĩtĩkio wake ni wahotire kũrũgamia kana ũkĩhote gũtũma ona andũ arĩa angĩ ona andũ arĩa angĩ nĩ tondũ wa ũrĩa etĩkĩtie. Na rĩmwe maũndũ marĩa twĩkaga na maũndũ marĩa tuonaga na maũndũ marĩa twĩciragia rĩmwe maga gũtweheria wega-inĩ wa Ngai, no nĩ wega ũhoro wa wĩtĩkio witũ ũhote gũtũ affect ithuĩ mũndũ kĩbinafsi ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ ona rĩrĩa guoka ihuhũkanio ona rĩu kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩkuo gĩa COVID-19 gĩtigatweherie thĩinĩ wa wega wa Ngai, gĩtigagirie tũhote gũciarĩra Mwathani maciaro. Nĩ tondũ rĩrĩa twetĩkia Ngai na rĩrĩa twamwĩhamũrĩra na rĩrĩa twaikara thĩinĩ wake, nake Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩguo tũhote gũtũra mũtũrĩre na maciaro, wa mbere no nginya tũhote gũkorwo twĩna ngwatanĩro njega na Ngai witũ nĩguo tũhote kũmũciarĩra maciaro, na twĩtĩkĩre Roho Mũtheru aingĩre thĩinĩ witũ na nĩguo atũteithie gũciarĩra Mwathani maciaro. Nĩ tondũ rĩrĩa Roho waingĩra thĩinĩ witũ nĩ atũteithagia gũtaũkwo na agatũteithia na agatuonereria njĩra, na nĩguo tũkahota gũtũra mũtũrĩre wĩna maciaro. Nĩ tondũ twĩtĩtwo tũrĩ akristiano atĩ ona gatagatĩ-inĩ ka mathĩna, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩ kuo, tũhote gũciarĩra Mwathani maciaro, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa mahinda mothe. Na rĩrĩa twehoka Ngai ũcio no atwaranaga hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo Danieli ona kwarĩ na ũritũ ũguo agĩtake a bold step, agĩkioya ikinya rĩa ũmĩrĩru mũno mbere ya mũthamaki na agĩthaitha na akiuga we ndegwĩthahia na indo iria ciarĩ gũkwa mũthamaki. Na ithuĩ rĩmwe nĩ tũretwo tũrĩ akristiano nĩguo tũhote kuoya ikinya rĩa ũmĩrĩru mũno, nĩ tondũ maũndũ marĩa rĩngĩ tũrekora thĩinĩ wamo nĩ tũretwo tũrĩ akristiano nĩguo tũhote kuoya ikinya rĩa ũmĩrĩru mũno, na rĩmwe no rĩage gũkorwo nĩ ikinya rĩrĩa popular, no nĩ wega kũmenya atĩ rĩrĩa watua matua mamwe matikenagia andũ othe na matua mamwe ona matigũkenio na arata aku, no rĩmwe nĩ tũretwo nĩ Ngai nĩguo tũhote kũmũciarĩra maciaro-rĩ, no nginya to make decision kana tutue matua mamwe, na matua mamwe makoragwo me ma hinya muno, na matua macio mahota gukorwo matekũnyitwo ũgeni nginya nĩ arata aku, no rĩmwe Ngai witũ nĩ aratwĩta kana nĩguo tũhote gũciara maciaro, no nginya gũkinya ihinda atĩ no agũtua itua rĩna hinya rĩa hinya muno, na itua rĩu rĩhote gũkũrũgamia wega. Na nĩkĩo tũkuona Danieli ũrĩa akiuga ndegwĩthahia na arata ake makiuga matigwĩthahia, na nĩ tũkuona ũrĩa Ngai atwaranire hamwe nao. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkuona nĩ atĩ ona matua marĩa tũtuaga kana wĩtĩkio waku nĩ ũkorwo ũkĩ-influence kana ũhotaga gũkinyĩra andũ arĩa angĩ. Na Danieli nĩ ahotire gũkinyĩra kana nĩ tondũ wa wĩtĩkio wake, rĩrĩa aikirio irima rĩa mĩrũthi na rĩrĩa mũthamaki Nebukadneza athire kũmũrora agĩkora mĩrũthi ndĩnarĩa Danieli, akiuga Ngai wa Danieli nĩwe ũrĩhoyagwo. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ tũkuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa Danieli ũgĩhota kũgarũra nginya mũthamaki Nebukadneza, ũgĩhota kũgarũra kinya mũthamaki Nebo, na ũkĩhota kinya kũgarũra mũthamaki Belshazzar, kinya rĩrĩa mũthamaki ũgwĩtwo Cyrus akinyire wa gwathana thĩinĩ wa bũrũri wa Persia. Na nĩ tũkuona atĩ Danieli aratũririkania wega ũhoro ũrĩa ithuĩ tũngĩhota kũrũgama wega gatagatĩ-inĩ ka mathĩna, ũrĩa ithuĩ tũngĩhota gũciara maciaro. Na rĩu niĩ ndiũĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkorwo kũhinyĩrĩria ũcio ũngĩgiria ũciarĩre Mwathani maciaro, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa mahinda mothe. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa mahinda moneka, rĩrĩa kuoneka ta maũndũ maritũhĩte, rĩu maũndũ nĩ maritũ tondũ biacara nyingĩ nĩ ciarũgamire na kanitha andũ matiroka, ũkagĩa andũ aingĩ makarũgamia mawĩra mao makora, no na gatagatĩ ka maũndũ macio mothe-rĩ, no wega kũmenya atĩ Ngai witũ ndacenjagia. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai wa mahinda mothe, na kĩo kĩa Ngai gĩtwĩraga nĩ wega kũrũgama wega na nĩ wega kwĩiguithania nake na nĩ wega gũikara thĩinĩ wake, nĩguo tũhote gũikara thĩinĩ wa Ngai na tũhote kũmũciarĩra maciaro, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai ũtwendete, Ngai ũtwĩciragia mahinda me mothe. Na nĩkĩo maandĩko thĩinĩ wa Roma maratũririkania wega hau Roma 12 mũraini wa 12 atĩ kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro
na hindi ya thina kiragiririai na kuo kuhoya ri rumagaririai kuhoya na kio mwathani arogocwo ati ona kungikorwo ni kurito guo ri no wega gukena ni tondu ithue turi andu akirigiriro mwathani arogocwo na riria twamenya turi andu akirigiriro gutiri undu no mwe ungituguoyahia ni gukorwo ithue ni twirigiriire Ngai. Danieli ni erigiriire Ngai no na akiuga we ndegwithahia ni erigiriire ati Ngai wake no ekumuhonokia. Shadrach na Meshach na Abednego makiuga o matigwitikira kuinamirira muhianano no merigiriire ni andu mari na kirigiriro to no merigiriire Ngai ni ekumahonokia. Ona ithu turi a Kristiano no wega kugia na kirigiriro na twirigirire ati ona kuri toguo no twirigiriire Ngai no turerigirira ona no turerigirira ati andu nimegucoka kanitha o turatukaga kanitha no turerigirira tondu turi andu akirigiriro na ni wega gukenaga hindi ciothe tondu ithu turi andu akirigiriro na riria twakena hindi ciothe twamenya turi andu akirigiriro ri nake Ngai witu ni ari tuteithagia gutura muturire wina maciaro. Ni ndio niki gikugiria we uturire mwathani tondu ngirora haria mwathani akurutite na uria mwathani atwaranite hamwe nawe uri na undu ugicokeria Ngai ngatho uri na undu ungirugamia ni tondu tha cia Ngai ni ikoretwo cirĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tha cia Ngai witũ no akoretwo arĩ hamwe ona rĩrĩa kuoneka kũritũhĩte rĩ Ngai witũ no etigĩirie Ngai witũ no akoretwo hamwe na ithuĩ. Koguo wapendwa thĩinĩ wa mwathani nĩ wega kwĩrirĩria gũtũra mũtũrĩre wĩna maciaro nĩ tondu Ngai witũ nĩ atwĩtĩte na nĩ aratwĩta na nĩguo tũhote kũmũciarĩra maciaro nĩ tondu Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ona gatagatĩ ka moritũ marĩa mekuo ndugacenjie uria we wĩtĩkĩtie reke we urugame na character yaku irugame ta uria Danieli ona mari bururi wao na mari na kwandu kwari no ritu matiagaruruki na matiacenjirie character yao ni tondu Ngai ari hamwe nao na ni merigiriire Ngai na ni mehokete Ngai. Ona ithuĩ reke twirigirire Ngai na reke twihoke Ngai na ni tuĩ ati twihoka Ngai Ngai witũ no Ngai mwĩhokeku na ihinda rĩa mwathani rĩakinya Ngai nĩ warĩũkaga na njĩra ciake tondu Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Koguo Ngai angĩroga gũtũteithia tukĩrire gũikara thĩinĩ wake na tukĩrire gũikara gũtũra mũtũrĩre wĩna maciaro nĩ tondu wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Rekei tũhoe. Tukwenda gũgũtĩĩa mũno gatũrũme ka ũthingu na gũkwĩhoka tondu we ũrĩ Ngai na nĩ wega nĩ watũririkania ũhoro wa gũtũra mũtũrĩre wĩna maciaro mũthamaki mwega. Gĩtũteithie Ngai kũrĩa ũngĩkorwo tũtikarĩte kũringana na wendi waku mwathani kũrĩa ũngĩkora mwathani tũtikarĩte tũtigũciarĩire maciaro kũringana na ũrĩa ũngĩenda mwathani. Ũtũteithie mwathani nĩguo tũhote gũgũciarĩra maciaro nĩguo tũhote gũtũra mũtũrĩre na maciaro nĩ tondu wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Gĩ hamwe na ithuĩ no tũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda kũ invite Elder Peter na nĩguo oke a make some announcement. Karibu Elder. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Elder Peter. Ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wega wake no ũtugi wake wa magegania ũrĩa andugĩte naguo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa magegania nĩ kiugo kĩu twaheo nĩ mũhunjia. Ngai witũ atũkũrathime mũno mũhunjia kiugo gĩa kũũmĩrĩria andũ a Ngai na ya gũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya mahinda-inĩ me mothe. No tũgũthiĩ na mbere na kuga atĩ Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na no tũrathiĩ na mbere na kũmũgoca na kũmwambararia ona maũndũ maritũha. Ngai arauga ndacenjetie na ndarĩ aragarũrũka na ndekũgarũrũka o rĩ kana rĩ egũkorwo arĩ Ngai na nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na andũ ake. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ndĩmũcokerie ngatho andũ aitũ arĩa marĩ kũraya arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ arĩa marĩ gũkũ parish ya Kamiti ndĩmũcokerie ngatho tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera ona gũtũthikĩrĩria na gũthiĩ na mbere na kũigua ndũmĩrĩri ya kiugo kĩa Ngai ũrĩa ĩrathiĩ ĩtwĩrĩte. Kiugo kĩa ũmũthĩ no tũkwenda gũthiĩ na mbere na gũcokeria ngatho na gũthiĩ na mbere na gũtĩa ũrĩa ministry ya health kana ya ũgima wa mwĩrĩ marathiĩ na mbere na gwĩthamba moko na gũsanitize ona gũthiĩ na mbere na kũ-observe social distancing. Nĩ wega ũgathiĩ na mbere mahinda marĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kumagara. Nĩ wega ũkaririkana gwĩkĩra karembeko gaka kana face mask nĩguo ũgĩthiĩ gũcemania na andũ ũgakĩmenya nĩ wĩgitĩrĩte. Ona okorwo tũramenya Ngai witũ nĩ atũgitagĩra nĩ wega kwĩmenyerera ũguo tũrathiĩ na mbere na kwĩrwo no ũguo tũrathiĩ na mbere na gũthomithio mahinda-inĩ me mothe tondũ mũrimũ ũyũ ndũrĩ ũrathira wa COVID-19 ũrĩ o kuo.
koguo ni wega na tuthi na mbere kuririkana Kristiano itu tuthi na mbere na kuhoya Ngai muno makiria mutikariganirwo ni mahoya tondu Ngai witu no iguaga mahoya maida mara tukumuhoya. Ni wega no tukenda kumucokeria ngatho katika mweka akademia ni asanti tondu oria muthiite na mbere na kwirutira na guteithiriria andu aria mena ng'aragu tondu o uria turathi na mbere na guikara mucii tuikare no gwa andu aitu marathi na mbere na gucava na ingi ni marathinika muno tondu andu ingi ni mateire mawira mao angi matinde goro uguo mucii hatari undu mareka mundu wathia kabiacara gake ni karugamire mundu wandikite wira handu ni warugamire na mundu ucio agakorwo ena thina ena mwana akorwo endere na kindu gia kuria mutumia ndari na kindu gia kuhe mwana na kendere na kindu gia kuria kana muthuri ucio wi hau no turamucokeria ngatho tondu woteithio uria murathi na mbere na kuheana makiria uria murathi na mbere ona kuririkana andu acio tukorwo twi hamwe nao koguo no turathi na mbere na kumuria na utwinyihitie muno undu uria wina kindu ungihota kuheana tiga guikara na kioro uguo heana nigo mundu ucio wina ng'aragu nake atuike wa kuona kindu kinini angiria na no tuguthi na mbere na gucokeria Ngai witu ngatho ni tondu waku tondu Ngai akuigite hau ni undu wa kahinda ta gaka uthi na mbere na guteithia nima ni turamenya ng'aragu hage kiumo na nitukumuhoya nitoma ni hindi hite muno makiria no ni guthira thiete na mbere na guthira na nduma no guthira muru wa ithe witu na mwari wa ithe witu na rucini no gugukia na kwara ukagukia no ithe tugatuha na tutohie na tuge ni mwathani agoco tondu maundu mothe no mega kuringana mubango wake koguo gikorwo wina uteithio ngenda kuheana no uheane irio ciaku irio gikorwo wina cio kana ni mbembe kana ni mutu kindu giothe uramenya no kirio ni mundu kana maguta kana mucere no uhe elder district waku ungimune indo icio nicio kinya ku office ni ya mutungatiri witu ani egucirehe na cio kwa cimoko-ini mega ni cikugayo wega agikorwo ona wina mbeca ungienda kuheana na ni urari wala cingikinya ni nguheana pay bill itu hau thi ya makanitha maitu me mothe na ungiikia mbeca ciaku pay bill ini yo ni nginyu no kwandika kwandika icio cio teithio na waciakinya no cikuruta wira uria wagiriire Ngai tu akurathime ugithi na mbere na gwiciria horo wa mundu ucio wi hau ucio ya neighbor ucio your friend ucio your brother or sister ucio wina thina wa ng'aragu na ituguthi na mbere ona kumuririkana muno makiria no tuguthi na mbere na gucokia ngatho tondu wa iheo cianyu ni undu wa guthi na mbere na guteithia ministry ya Ngai ino ya guthi na mbere na kuhunjia no turamenya wega twina aruti a wira mathia na mbere na kuruta matikomaga magithi na mbere na kuruta wira rero ithe twi mucii na ndungata iyo cia Ngai no turathi na mbere na gucirora uteithio waku uri urutaga wa gicunje gia 10 wa offering ni tuga muhothi kana wa thanksgiving ni urutaga wira mwega na utiranyihia na utiraira kiria Ngai agukurathima nakio muru na mwari wa ithe witu ikia pay bill ni yaku na nigigukinya na angikorwo ni ukurigwo uri ugikia pay bill ini no hero the district waku na nigigukinya haria kiagiriire koguo ndugaikare ona kone cingi 50 tiga kuhuthia ikia hau pay bill ni ona cingi 100 ikia tutikuhuthia na Ngai tu niguthi na mbere na gukurathima hau gekuma Ngai witu athi na mbere na gucokia kingi our pay bill number neta ici cirumireire kanitha witu wa kuria Regis business number yao ni 522522 account number ni 12463655758 Tatu Victory account business number ni 522522 account number ni 12250855594 Membly account na business number ni 718686 718686 ukiandika account number no wandike tithe kana offering kana wandike district area umite kamete kona business number ni 806027 806027 account number no wandike tithe offering kana uteithio o uria wothe ungienda guteithia na ni igokinya na nitukumenya icio ni cia wira uriku Ngai twathi na mbere na gukurathima na no tuguthi na mbere na kuhoya na ndugakome ndugacunge thi na mbere na kuhoya na tuguthi na mbere na kunyitanira twi hamwe Ngai twakurathime na kwende muno kaida kana gwita mutungatiri witu akiahoera iheo agitirihaga na hau hangi hatigarite. Karibu sana mchungaji.
Thank you so much, Elder Peter. Ni tukwenda kuhoera iheo. Nego muria murugame tu na mutikanoge na mwe mucie. Tondu ni wega gutia Ngai na kurugama na nigetha tuhoere iheo citu. Je Ngai ni akumurathima muno in Jesus name. Rekei tuhoere iheo citu. Twina ngatho Mwathani ni tondu wa guturathima na kiheo kia muoyo kuma Januari na riu mweri wa 6 ne wathira. Twina itumi ngiri na ngiri cia gukwira ni wega. Gatagate gacio Mwathani utuhete icunjĩ cia 10 na mihothi na ithe witũ nĩ twamĩamũrania na mbia iria ingĩ ciothe na maũndũ manene na indo tũhete ona citathiaga na ciĩ muoyo twacitua cia wĩra waku ũmũthĩ Mwathani na nĩ tũhoya Ngai ũcirathime tũgĩcitũma nyũmba-inĩ waku nĩ ũndũ wa wĩra waku na nĩgetha ũgoci wothe ũgũcokerere Ngai ikarania hamwe na ithuĩ na ũtũrathime Jehova tũhingũre mĩrango na ndirica cia matu-inĩ na nigetha Mwathani tukinyĩrwo nĩ wega na irathimo ciaku iririkana mawĩra marĩa mandĩkĩtwo mahe favor in Jesus name arĩa Mwathani Jehova marutaga biacara na matarĩ mawĩra kinyĩria andũ aku kĩrathimo nĩ tondũ wa kwĩhotha na indo ciao wĩra-inĩ waku nigetha ũgoci ũgũcokerere Ngai twakĩamũra nĩ mĩhothi ya icunjĩ cia 10 na mĩhothi ya ngatho na ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ wa wĩra waku twahoya ũrathime andũ aku na mahingũre ndirica cia irathimo nĩ tondũ we wĩ Ngai hoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio na ngatho nyingĩ mũno in Jesus name we pray amen amen nĩ tũkwenda gwĩta praise and worship team nigetha matũinĩrithie rwĩmbo kaĩ Jesu nĩ mwega atĩa nigetha tuoye kĩrathimo na Mwathani amũrathime mũno na mũhe wiki njega ya kĩrathimo ĩihũrĩtwo nĩ ũtugi wake ona ningĩ makĩria mũhe mweri wa Julai mweri wa irathimo Bwana watendee mema sana. Praise and worship. Kae Jesu ni mwega atwendetio yoimira igoro agĩũka gũkũ na nĩcirwo nĩ andũ na nĩ Jesu naria kore medogo mona wenya matogaya goroinesha utageri wao na mureithi nowe okeria magaga wera Cokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ no ikarania na ithuĩ service ya ũmũthĩ tũteithie Ngai tũtũre mũtũrĩre wĩna maciaro nigetha Ngai tũtũkie ndungata ciaku Danieli Meshaki Shadraka na Abednego tũtigethahie nĩ tondũ nĩ wetereire maciaro maitũ rĩtwa rĩaku rĩrogatho gĩtũheaga wiki ya kĩrathimo ĩihũrĩtwo nĩ ũhako hinya na kĩrathimo katika jina la Yesu na rĩu thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nigetha mũtũũre mwendaga Ngai ona mũmũmenyete ona mũrũwe Jesu Kristo na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ kĩrathimo kĩa Ngai kĩromwerekerie mũtũũre mũciaraga maciaro
kirathimo kia Ngai kiramuteithia muturira wa maciaro mega nigetha mukenagie Ngai na inyuĩ mũrathimagwo kĩrathimo kĩa Ngai kĩmũhe mweri mwega wa Julai wĩna breakthrough kũmenyererwo na irathimo cia Ngai na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. And the church say amen. And the church say amen. God bless you and keep you. Shalom, shalom. Have a blessed week. We meet on Sunday. Praise and worship. Jehova mwathani kumwo kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ kumana ũgacira gũcokerera kumana ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa Sakera,